Reke njari uhoro wa family hanini muno ndaika nini. Ngai ni andathimite ithaa rimwe njaragia ciugo 26 na ndio ngihota ku save cigana thini wa family kana kiugo family ni formation kana ni tukiuga atia ufumbuzi wetagwo tena na githongo ufumbuzi mundu wa fumburi riondo discovery itiko tugere Ngai wa discovery family ya discovery ni Ngai gutiri mundu wari na idea ati no kugie kindu gitagwo mundu wa nja na mundu murume na ni Ngai ni amakagia muno tondiko kwa idea ikiarutire ku fiu deciria ati akenyita kioba mundu akimuita mundu rume akirikia aikara akiona ati mundu we na keha akidiscover tonto mumbira muteithia na tumia hamwe muthikiriria hanini tondenda kwamba kumuikia mbere hanini ni jigwa uru muno ndona mutumia wina stress kana mutumia urathiereketie uguo tene kuhurika kana mutumia urecokia kana mutumia utetamburite uri ohana ndiyo no akorire ndure muthaka no thaka ukoragwo maitho-ini more urarora riu ukona mutumia werekirie kiundu tito muthurira matiganire atigiri akura you are good for nothing tondu boyfriend yaku ya tene yakorire we wa wana tondu nginya thoguo ni akurago hana ocugu na rikicugwa ari murogi riu maundu maria werirwo makibuild complex in you complex ya inferiority ndenda kwariria atumia haha atumia ingi maraguthukira ndawa makanyua out of gwiciria na kwihunjiria we out of your own understanding na experiences ile cheragwo ni guoya fear ile twetaga fake experiences appearing real fear ogiakigo fear ni FEAR fear F means fake E experiences A appearing R real no anyita ukoya yondo cihana tare real no ni fake ugasikira thini waku keyagira kene na ukomenyithio ndo mwe ndio wane tuciugo cigana ni arume guku thi na ndio wana tungana na rume igana maica-ini maku mugitigana magaguikia kiugo but hari undu mwendenda tucoke thini wa discovery ya mucii Ngai arikie kumba mundu rume in his own likeness and this man arume hana mwagirwo kuoya pride of that nyue ni nyue original tondu mumbitwo na muhiano wa Ngai we mwene no ni tuku discover maundu maingi muno muthi haya angikoragwo niguo kuriri then Ngai ni agire he kindu agire ririo mbira mundu rume kindu gitagwo gikeno thini wa mundu rume tondu riria muigire mugunda wa Edeni Biblia yugaga akimumbira matunda mithemba yothe na akimwira ariage matunda macio Ngai agiciria ati out of those fruits mundu rume mundu wanja oyo mundu rume uyu ni ekuona gikeno matunda-ini mau but let me tell you one thing gotire kindu ona kimwe kiari mugunda ucio kiaheire mundu rume gikeno mundu rume no agure ngari no ake building indaihu muno no agie wabici cia hinya no agie ngari cia mithemba yothe no akorwo na wabici na thimu mugwanja mobile 10 na akorwo na thuti cia hinya na iratu cia goro no gikeno kia mundu rume adisainetwo ni Ngai ndangikenio ni kindu kingi no akenio ni mutumia yes hatino ndoki na tukaneciria the fullness of joy of a man comes when a woman is around na gutiri kindu gitoragia mundu rume ukira mutumia gituma mundu rume mugima fiu wina icoka mundu rume nginya rwaga ngudi uguthaga rume aria angi makaruga iguru aigererwo guoko gwe ni kairetu kahana ona no agaikia kana cai kaigagirira kimundu rume tagike guoko kirirage kenyingirage kunyigira ta ngui ona te itarara kugamba nginya ugegendekia hau athuria akoro aigagirwo guoko guo na muhiki kanuaga kariris mata gaeri ethondekaga mata igathondeka mata excess makanyururuka ni guoko haria kuri hera boto ina kanitha-ini gwitu turathimaga muno ndio kana rwenye bosi akuguna maroho kana cia kuinira Ngai no ni turathimaga muno tuina kanitha-ini gwitu ngioka no ukore kaingi tukiina rwiragwo Sauli akameja tukinywa njohi endo ikarite haikuana ndwanyonaga ikarire gatheo gakahimbiria ugathathaya gakihara kia mutwe ugaconaga Ngai ugakahinga maitho ugakamumunyania
Kaite tarota sa tie kai hoga. Kaduri. No matabanyi roke. Na mundo gutawa ire no akiandege. Ei de taikua. E waroragira kore sauria kameja ya uru. Ai aka mundo gutawa kanisa kana mutioro boro. Ero akanitha yitu. Eure. Gathe. Omejire muthuri ucio ndare itamata no ndo akindu kingi. Ndenda kumireria atumia ndimwire atiriri. Ngai arikie komba mundu me na muhe masculinity na hormone yeho thina giarume muno tumaga meigwe ni arume etagwo testosterone. Ndenda ukwira mudo muturume agikore mutu kinyora tidana jogu muguta ba Edeni hiti gari gui rayoni ciothe na gutikidware tigira no gikeno hatiari Ngai agikogo muthenya umwe agesire nyamu icio ciothe tondu Ngai acio bitaga cika kumuguna na itiari maritwa ri acirehere mundurume acihe maritwa. Let me tell you, Adamu akigirwo gate ni Ngai haria mbere ageikarira gate ta gaka uguo nyamu ikigira hau cia mithemba yothe agicihaga maritwa. Hei gate kamwe haha inyo muraga ya iti muriganirwo nini graha gukeheria baba. Akemuhega teta gaka nyamu ikigira hau ciothe gutire yareretwa ya mbere kihituka akimiheretwa akimira wewe witagwo ngui hate kenge wewe ngurwe agehituka kenge wewe witagwo ng'ombe wewe ni we mburi wewe thuya wewe hiti wewe ni we ngari thuraku ngunguni ciothe gutire yareretwa wewe ni we mbea nginya ingeiria gatumia mutu saruni cetagwo growth ikigera hau wewe ni we growth cigethie ciothe ciagerire hau ciothe acie maritwa ciothe ri Biblia ko igatiriri ati no nyamu ini ciothe hationekire ona emwe mangeiguithania na mundurume koguo nyamu ciahituka kihage gicoka haha Ngai agethi chemist ciothe cia matuini korora dawa engekenia mundurume chemist ciothe pharmacy ciothe nginya woro green gotiare donire nginya dawa one mwe mundurume angekuda ayoro ne gekeno agicokia ndudu mwene Ngai akiita kamucamanio akiita akiuria gwika ati haha mundurume uyu ni aremire aka kuri wetha rucini ri Biblia iuga ati mundurume ona Ngai agakenururuka Ngai athi agacoka kiha oka ningi tha thita Biblia iuga ati Ngai na muvicite at the cool of the day mathaa maya maikomi-ini haha kururagira amuria Adamu gatheka kwero ati uraona garume makena ni urokora mundurume mucii wiki uigwa ne kwega kwero ati akwanyu ni watukora nike mwatukiria ugu ni gwata mura kia Ngai kwanyu kwembura ni ndio haha no maembe ndiraria ai matomoko ti meru ino machungwa ni mega ni wega Ngai athie Adamu agacoka haria auma Ngai agikira kiuga reke nyumbe mundu another discovery. Let me tell you atumia Ngai ndari na mubango wa kindu gitagwo mutumia guku thi iyo mpango hakuwa naye hata kidogo enda gukorwo na mundurume ndetwe kinya ha mutumia okire as a result ya atiriri angikorwo ni Ngai riria ndaikuruka kwa mundurume nirio akenaga does it mean thame matuine ngamuikaragie naguo akene Ngai akiona it is impossible koguo ni atia ingika no joy presence yakwa ndimikire mundu-ini ungi athie on my behalf. Did you get that? No joy presence yakwa ndimikire mundu-ini ungi ndume mundu cio agaikaragia mundurume on my behalf. Koguo mutumia o wothe okire a presence ni ya Ngai on behalf ya Ngai. Anagoda na okoani yomoze mutumia oyo we low na we distressed, you are here on behalf of God. Nega yogiokira gekorwe bise okay represent to yes okay mo represent Obama ndakihota gukawikara Kenya atumire Reni Baga tukona Reni Baga kore na carry gwaga my position of my government
Niguo tinda agitukiria kuria. Sort yourselves out. Put your house in order. Then America will help you. Deal with corruption and impunity. That is the stand position of my government. Naragi okuo. Ndathito kaga. Mutumia arakiagiriro kurugama gwake. Uno ni muthuri go kamura. Excuse me. That the position of my government. Ikararia. Tinani wanu. Tinani wanu. Tika ikonyitira ro methi moguo. Uka dial 9 na 1. Ukamura idanya bura. Leki ogo kuga ka hinya wanu wegu. Already 9 na 1 ne hinyete. Tari oguo raria. Hinya yake. Hinye. Muthuri ma ararona 9 na 1 ne hinya already. Ugakora ni eguga atiriri. Kegwere. Ona tigani oranyita orure. Ni dumate ndigokinyete hau. Tugokinyete hau nyina yabura. Wani utengeragira ndeto muno. Nutengeraga. Nyina yabura nutengeraga. Tugokinyete hau. Ani ukona mamuthuri acokete cuba. Tiago thitura muthuri na 911. Hothera principle yake ambiriria. Mwire reke ngwire wani. I am here to stay. Tondu riri ni kwagite mundu wareheirwo nyamo hakiaga mukuhotana. Etiguo muthuri arakara gwite kiiho kamura kiiho kiagerete o hau. No gikiremwo. Yes. Kiagerete hau. Gikiremwo ngithondekwo. Agwita nugu mwira yari hombere. Mwari na nugu. Nugu ikiremwo. You see? Nugu yari mwanie dio. Dioka. No kamura, that is the position of my government. Todokire handu hangai ora wagukenagia rira itariko. No atumia aria mateyoi. Matuite mucie wao thina. So let me tell you one thing. If you don't understand your purpose of being there or your purpose of existence, money reke gwire. Mano ko misbehave. Tara unyo joketa ko. That's the purpose. Igerigo ni purpose na idehete daras. Igeja ko hangania na atumia goko. Na korie hereire ko. Ere aduru. Mugoka pastor ukako jokeria te gahuji akorona ndiremenya. Adoro atoka hu. Ategagate. Ategahu ni ehuzie mi preach. Kwani kayo katrati gani ora guru. Kegari. Mokegu. Funda wewe. Okay. Kana tigwa regu mekaga. Igerigo ne purpose ere idehete goko. Ya metugera ige. Na watumia rira murona mesie itu ekihaguka. Na ekihagurwo ni atumia. Ni atumia aria matoi. Why were they created? Ndwakirietirwo ukiogagie mundurume. Ndwakirietirwo ukioskie muthuri guo. Ndwakirietirwo twekerwo mucie. Ndwakirietirwo tweke kihumo gia thina nyumba. You are created to be the source of joy. Iria Ngai arehaga oka thaa 8. Iria Ngai arehaga oka kiroko. Akiona ndehota gutindokaga. So if you are here, na no if you my way then I have muthuri guo. Omothe gia na turn around. Please. Thiwe the matawa magmage with exit. Uike yutani. Watu kama taa maure. Thiwe ke yutani. Oso ke baraginyo. Tondu tuobetwo otweke oguo. Tondu mwari kigukinya guko America murake menyerwo ni kawatho gaka ka gukuri. Na niwe kiundu kiu kiaumite kwa mutuye. Watho cio atumia guko waumite Radani. Tondu Radani guthagarwo ni queen. Na nimoya andu aya no maigirĩtire magĩũka nako. Rĩu mokire na watho wa queen. Na gwa queen mutumia ndahutagio. Na gwa queen mutumia ndaragĩrio. Ni gwa queen. Metagwo mem na madam. Na mutumia kario we mundurume ugacoke moko. Yes, madam. Yes, madam. Ĩkĩũndũ kĩu gĩgĩũka na gũkũ. Ithuĩ tũrĩ Africa. Na Africa nĩ the original. Tondũ ithuĩ airũ. Na nĩ rangi black nĩguo original. Kwa marangi mothe ukitukania mareha ke black no riu andu aya eruri ni mathi mahurwo rangi wothe furu kana rangi umwe kiaga makiaga kurika black mahurirwo cyan na magenta na yellow makiaga kuhurwo black riu ri ithuĩ kuria gwitu ri especially arume ri tureretwo tuwe mundu rume no agwathana
na nä må yarå me Afrika matirĩraga Isli na twaga kũrĩra nĩ gũkũmone aciari to kuma wĩ kahĩ kanini ũkĩona ũndũ gũtũma ũririci emotion wĩragwo tũhĩ tũtirĩraga ũrenda no mũndũrũme ndarĩraga kuma tene ũgatũra ũĩ kũma ndũrĩ emotions tondũ watua kũrĩra nĩ ũkũgũthwo no mwarĩ wanyu kwarĩra ndoragio no wĩ ũrarĩra kĩrĩa kĩrĩ hau na mũndũrũme ũkona mũndũ nginya maithori marĩa mekumĩte akĩmameria na maitho thiĩ ndagakorwo kamameria na maitho macoke ndakagerwo ngero rĩu rĩ nĩ twamenyeririe ũguo mwacoka mwana na mũtumia tondũ twara green card nĩ tũgĩthi kũrĩa tũgetherecia mwakinya gũkũ mũtumia arenda gũkũgarũra agũtue emotional na nĩ wamenyeretio nĩ nyũkwa kwaga kũrĩra rĩu kĩmũrona thuri nyuma hana ta wagũrũkire tondũ ũrenda arĩre ũramũiga in situation ya kũbeg na ndareretwo wa kũbeg mũndũrũme wa Afrika ndareretwo wa gũthaithana mũndũrũme wa Mũafrika ndaugaga sorry augaga sorry anyitũkio handũ hangĩrĩta etarĩta date sorry yake nĩ ũkũmĩona etarĩta date so Gaia form family ambe family ũguo nayo nĩ originality ya family akiuga mũndũrũme nĩwe mũtũ wa mũtumia othe nĩ athĩkagĩra mũthuri we torĩa mũngĩathĩkĩra Kristo tondũ mũndũrũme nĩwe mũtũ wa mũtumia torĩa Kristo nake mũrumi arĩa itunda makorwo nĩ Ngai morio Adamu itunda rĩakwa kũrĩa erire Ngai katarĩ mũndũ mũkoĩ warehire Ngai akiuga ũguo thĩna nĩ niĩ okay hau kĩanda akauga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ nĩ atigaga ithe na nyina agacaria mũkaina na thawadi nĩguo mwareha na igũrũ ndũkamũcokerera atĩ nĩwe warehe yes mũndũ nĩ aca thimo 20 ikũminya 22 uga mũndũ nĩ acaria mũka na nĩ kĩndũ kĩega gwetha Ngai amũhe gwĩtĩkĩrĩka simple ũguo tu so what is here is mũndũrũme thĩinĩ ibuku rĩa Efeso 5 mwari wa 22 harĩa ngũmũrĩta mũtumia kanitha nĩ mũtumia Kristo rĩ akĩra arũme atĩrĩrĩ na inyuĩ arũme etagai atumia anyu nĩguo toka brother tuhunjia nawe hanini mũtumia akuwe gũkũ no mũmenye eja tũtikĩhũthĩre ũyũ ũka inyuĩrĩ Ngai rĩ gũtirĩ atahete kĩndũ anyitire mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ athĩkagĩra mũthuri guo nawe mũthuri rĩ endaga mũkaguo gũtirĩ ũtarĩ mũheke nĩgetha mũciĩ ũtũre wĩka atarĩ nyamũra tũmĩtaga jigsaw kana siso nĩ mũrameririkana ũmwe mwena ũyũ ũngĩ mwena ũrĩa ũyũ igũrũ ũrĩa thĩ aya business ya mũciĩ nĩ give and take mũthuri okaga kĩra mũtumia ake atĩrĩrĩ kamũkĩra mũnengere akamũgira atĩrĩrĩ njathĩkĩra ngwende tondũ we ahetwo wendo na kĩora gwathĩka nake akamũra atĩrĩrĩ nawe kĩnyende gwathĩkĩre nĩ ũguo nĩguo hara mũraigua ta mwĩre rĩngĩ mũne njathĩkĩra ngwende nawe ũkamũne nyenda ngwathĩkĩre koguo it's give take rĩu nĩ mũtumia arambĩrĩria mũthuri wakwa ta nyenda wone wathĩki nake akwĩra atĩrĩrĩ ta njathĩkĩra wone wendo rĩu rĩ in another word tarema wone ũrirũ nake ũyũ ta nyonia ndũrandambũra ũinamie haha nĩho mĩciĩ itũ haha nĩho ĩthiragĩra ithuĩ rĩ gũtirĩ mũnene kũrĩ ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ tuoka mwena-inĩ ta rĩu gũkũ kwanyu rĩ kwĩ gavana kwĩ senator kwĩna angĩ mwĩtaga ngakĩ kongerethi na kwĩ president githĩ mahinya mau ti maingĩ mũno bũrũri ũmwe no nĩ ũyũ hinya nĩ mũturĩre raini nĩkĩo gũtarĩ matakorainjaga gwitũ gwĩ thĩna wa prime minister na vice president tondũ timenyaga who is who wanyita no mahinya ma Ngai nĩ madifaine ũyũ nĩwe mũtwe wa kanitha mwana nĩ wĩgie administration nĩwe mũtwe wa mũtumia when we come to administrative matters but when we come to the emotional matters we are both equal we need each other na haha arũme nĩ ngũmũkania you are only powerful and superior in administration matters but when we come to issue of emotions you are both equal mũkora mũhana nyamwe mwemeta siso ũyũ inamĩrĩra ũguo ũyũ igũrũ rĩu tokĩra mũcio thiaga ũguo mũthuri arauga atĩrĩrĩ nyenda ngwathĩkĩre nake akamũra njathĩkĩra ngwende matũraga atĩa ũguo ayerĩ hatirĩ ũyũ igũrũ ũyũ thĩ now ũrĩa gũthiaga nĩ nĩgetha gũtuĩke maũndũ ma emotion nĩ ndatiga kũdeliver
mutumia bagiriria kongatheria muthuri nake muthuri agatiga kumwenda mutumia amenya ndarendwo defense ya mutumia wothe andũ mekite women psychology kana woman psychology mutumia akoragwo hana gĩtono kana njuki andũ moĩ njuki nĩ kona uru na mũndũ o nginya mehu automatically nego kũgũtha atumia matiri uru na mũndũ o nginya re notice nĩ ũratuĩka stubborn kana ironical harĩ we hĩndĩ ona we nĩ kuona rũng'athio na mutumia no mũtũre na kũtarwo wamenya nĩ wa Nyeri no mũtũre na kũtarwo wamenya nĩ wa Kabete no mũtũre na kũtarwo wamenya nĩ wa Murang'a o nginya mũthenya ũrĩa karakara nĩrĩo ũkamenya nĩ waku anyitagĩra mahĩndĩ third floor ũguo akahana gakombe ka mwana ũreruta kũnyua ũguo akwendera ũkĩra atĩrĩrĩ Jawa mathirani itihaka goma sa kana kure ni kumenya demo cafe demo sona maitha nake niye diara mogotha mutumia mwe kama yo utona ndagitinda no kina ndire kondu ya yate kwajia gukona ihenya mutumia mwe erigite kuhitirio ni murume na murume amurutire kanitha kumbe murume ndoya atekimuhikia na amurutire gitambaya na guodaya no ndoi mwiri tu akihonoka no gitambaya ari wata ikundu na black belt rima so kama ikara magi aciana igiri mapitana na maja kunyararana na reke ngwira ndu manyararanaga nyumba nduri wona kindu kioru ta muthuri na mutumia me kunyararana ni kabokorwo kwa jeshi kambi kuria nginya gukerio ndeto njega kwaragio na kiguthuko nginya mujeci akirwa rugame erago kurugama tu ndangirwo kahora inyo ndu mwega ni kugambirirwo ndariero kahora ati stand up nginya goikara the yeah niki ndangirwo andu mahogokanira kuhana goguo mucie nginya mundu agetia cai etagio guo nene ndahe cai kana ngagure ndikenderio yes kwa jeshi ko mucio rira wahanirio guo kade ari yako kwanyu pastor o thaya kira mutumia atiriri ati nindikitio kumenya mucio ni nyararitwo na kukohonoka goko ni gukora tumandikiro advantage ndarega ni no nguthe nginya mundu mutumia no indo atigire guthambia atiri guthambia indo gwa kimwira atiriri agithaka ithe wa ndongo ati uguthe mundu kai kotoi we ni we kugutha mundu ni kuminaga atia ni uri wagutha mundu we ukaigwa ni wagutha mundu ni uri wagutha akumato ni kirenda kunjira akimwira atiriri ndakuria atiriri ni uri wathi kuguthana ukagutha kuthu toni uri hura udakugana uhura ni akimuikia guo tikumuikania kegwire kumbe mama no hata ikundu aigwira uga agetiga ikaretio ahore tu mateke mahana makofi mutumia ara kugura iguru akumathania oguo arongia hari o kagaruko akora okay ona ite iguru mutumia oge karaithe kaya muranga gathuri kake kare rutete haria kangemi kuhuraga mukandeire mukagethi counseling gwa kansora muru akiuga ria huragwa kansora kimurati kogu we oya ciringi 50 thiwe andikithio gwa kirabu kiu gata ikundu ki hau no meri iyo urikie preliminaries mutheo kokonyore tamenya mutumia ucio eyumiriirie meri iyo o muthenya mbiri atigiro cia kuruga agaciskera wega agatigia 50 cia kuriha meri tondatu igithira ni arikitie muthenya mugathuri gokire kakihingutha murango reka guthaga iteke hingurai mukomaga ta njege akihinguriro akiingira mama akiambiriria nigu andu ara neighbor toro mamenyerete mutumia ni akayaga ri maigua meterega no gukaya raka no maroga makigamba gandu akarate na ta ikundu
Makigwai niko gambirwo muno. Magioka kurora makorire muthuri wa kurungura metha. Makimuritha hajiko. Nikore kurungura metha tonda rira ndamenyere kuhurwo kauga. Ugongo kire gwakwa no hare ngenda guikara. Kone gwakwa. No hare ndende. Wewe na thina urikona gwakwa. Kana gutinde kona matakeko. Mĩciĩ itũ ikinyaga kũu atĩa. Andũ mathekaga rĩ. Gũthiaga atĩa magatuĩka so bitter. Kĩndũ gĩtagwo sweetheart rĩ. Gũtanaga rĩ gĩgatuĩka bitter. Kĩnya kĩndũ gĩta ona nĩ kĩrũrũ ona ndimũ nĩ njaga inyuagwo. Let me tell you why. When we miss to understand or we fail to understand the purpose of our existence. Mũndũrũme ambĩtwo eke atĩa. Ngai ambire mũndũrũme eke atĩa. Genesis chapter 2 verse number 15. Ari kikuba mũndũrũme arĩ mũrire atĩa. Ikaragia mũgũnda ũyũ, rutagira mũgũnda ũyũ wĩra no ikaragie. Simple. Mũndũrũme wothe under command. Na arũme mũthikĩrĩrie. Mũndũrũme wothe under command. Ya kũruta wĩra. Every man should work. Na da quote, write down, go and read. Genesis chapter 2 verse 15. Ngai arĩ kikuba mũndũrũme akĩmũiga mũgũnda wa Edeni. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndina gũthoma Bible. Write down if you do. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio ũrutagĩre wĩra no ikaragie. Work out the ground and keep it. Mũndũrũme wothe kũu gwaku mũciĩ nĩ kuo mũgũnda wa Edeni. Work out the ground and keep it. What do I mean by this? Mũndũrũme o wothe nĩ agĩrĩirwo gũtake responsibility ya gwake. Kana mũkaguo ena mbia nyingĩ gũgũkĩra. It is not a responsibility of a woman to keep a family. Mũtumia wothe ũteithagia gwake nĩ kwenda gwake. Nĩ mũtumia mũũgĩ. Ũrĩa ũiguaga nĩ gũteithia my dear ndagakuĩre mũrigo wa mũciĩ. No mũmenyana nĩ mũnyaka twĩ naguo arũme. Atĩ matukũ maitũ atumia nĩ mararuta wĩra. Hĩndĩ ya mamire atumia marĩ housewives. Metagwo aramati. Mũndũrũme tukumanagia magathomithia ciana 10 mũkaya mũciĩ wĩra wake nĩ kũruga na gũkamirwo. Etagwo housewife wĩra wa warĩ wa gũciara. Ngai nĩ mwega. Atumia aitũ mũthĩ nĩ maraumagara tũkiumagara. But man should not take advantage ya mutumia kukumagara. Tuotwere uni oguo. Why am I saying this? Nyumete Kenya. Te nyumete ko. Kuri arome matuikete andu abana. Arome maraoka broti thaigiri. Charocini. Arome athuri na anake ao. Wira wone kunyonjo hicio ibango. Ukorage muthuri mugima. Toyo baba itu. Kana toria matinda magiutha. Ndi aruru. Kuma thaigiri. Atinda githunguri. Kana gatundu ngari ĩgakuue gaita Nairobi agiutha kana kangima ngari ĩkahĩtũka ũguo akamiona Nissan ĩtagwo kanyanya-inĩ wa Jerusa ũkaigua magiutha ĩgaita Nairobi koina ngene ĩgacoka ũkaigua mĩona kauga haiya ĩyo nĩ wa Jerusa ĩthiĩte Nairobi na ĩgacoka nĩ gũkĩire nĩwe ũgũthiaga kana niĩ no ũgũthiaga gũthiĩ nĩ gũtindĩka nĩ niĩ ndĩ kingi nĩ niĩ nyuma kingi mũthuri mũgima agacoka gokira kaino kanyumba kuria kuri irio tondu muka ni athiaga ngurubu ti wira ari muka are kogu tondu we muke na mbia cia ngurubu na ni cia gukombanira makanyo jo isaifa ko mundu ameage uriri ejeria youth yanyu akomuti ikaga yugo ndo ito tamuri ya Kenya ira baikara computer na kukana laptop ri higuraga igatheti cia Kenya mukaigwa rume mararwara maitho makora maitho manyute njohi maitho makahea agacira ni thitima cia horio na ni maitho mahea girovu cia maitho cia hea gacira ni koria cia horio akauga ona mwahoria no tokonywa na ni maitho mora atumia muranga maroire mathiki uguo guthina bara makiuga njohi ici nino tondu maragira guciara muini wetagwo Ndemethio arauga atiriri ati turoria tungiruta ku muhuri wa mbegu thuna ingaingĩhe tondu atumia itu matiraciara ahike anini matiraciara meguciarithio no na mundurume anyure njohi kimuthukia metabolism ya mwiri kabetiri gakihora fu ona ngĩtindũka kuma hakinya Houston ndangĩruruma Gire thigira mai maria makwa haha na makoro me warm please ndangĩruruma nĩ ngari iria mũtindĩkaga mũkona terenda kuoya no ndĩngĩoya kwete tindĩka ile nĩ kuoya kũgera rekia ũkaiguaga nĩ kahora gaikia gatoko guo nĩ kahora na mathũkĩtio nĩ njohi icio nĩ ngũkũhe ũhoro wacio andũ arĩa mathomete ũhoro wa drugs nĩ mũĩ ĩmũthũkagia mũndũrũme kamũthũkia agathira pio sexually na wĩna mũtumia meka 25 nyũmba wĩna mũtumia meka 30 nyũmba wĩna mũtumia meka 45 nyũmba hĩndĩ arakũbatara ndũngĩoneka
tondu mundurume mugikuyu oe sex he mutumia tikindu mutumia mugikuyu atikitio sex harewe tindiri fata agiaga nayo rira we wabatara na nikyo mutumia mugikuyu akira mundurume muthurie ni arenda atugo mumaraya ndagire kwaria horo ucio is a taboo ndukiuma naguo we. So they are suffering. Leo roho ucio ndio kinyirite arume aitu kinyira go kwa America. Wakora mundu merende guikara nyumba. Nage tu uri endete ciana. Tene ciana endete muno ndenda gutiga ciana. Uikara nyumba nigetha nyina athie wira. Nyina agatindika wira ma agakufidi we na akafidi ciana. Ni DJ gitahiwa ndokasi. Mutumia akwa gifidi mori umwe no kwiyuraga. Yes, no kwiyuraga nani. Ikihura rithathi nie mwene. Ni mutumia kwa itana muruaru, my wife cannot feed me for a month. Todo ko niko betray my manhood. Niko ne ano rigithathi wakwa. Kwa mundu. It is my responsibility to pay my bills. Despite what? And let me tell you something yoro mera mwe haha. Mutumia ngikona girigana remwe athithineire. Thithino yake rutete wire na girigana. Osoke muhuko omuhe ciringi 50. Ciringi 50 cia kuhe ono murume. Ni acikenagira gukira girigana cia thithino yake. Mana no atinda giciro no guo. Na kera ria ngi. You know what? My husband gave me 50 bob. Nena igana ngiri. No isi cia kuhe ono muthuri. You know why? Tondu mundurume obetwo guo. Take the responsibility of the family. Understand me very well. We America. Show your wife you are able to meet the bills. Rekia guteithagiririe wikite. Na tondu riu thiku cia tumia ni maumagarire ti housewives. Gaya na responsibilities. Bia ni ninaga mecii tondu bia ni maita matatu na ni gwari uhoro wacio. Rita rĩa mbere rĩa bia rĩtagwo bia ciakwa. Rita rĩu rĩngĩ rĩa bia rĩtagwo bia ciaku. Rita rĩu rĩngĩ rĩa bia rĩtagwo bia citũ. Bia ciakwa, bia ciaku, bia citũ. Family nĩ mũkondo mũbata mweherie kĩndũ kĩu. Family mweherie bia ciakwa. Family nĩ mũkũbatara mweherie bia ciaku. Mũtigarĩrwo na bia ci nĩgetha mũcibangĩre. No mũikara na bia ciaku. Na bia ciakwa mũkuona mwaki. Are you getting me? No nĩ ngũthaitha arũme oro rĩngĩ. Prove yourself a man. Prove yourself a man. Ndingĩtĩkĩria mũndũrũme aikare nyũmba. Ngai nĩ aregete. Ngai augĩte mũndũrũme arute wĩra. Na njĩraga airĩtu arĩa matarĩ kuona korwo mwĩ gũkũ. It's a fundamental term of reference for a man to work. Ukikacemania na mũndũrũme akwĩra I love you. Mũndũrũme akwĩra I love you. Yes. I love you, Moria. Yes. But if you don't work, or adoriako. Hey, orajira you love me now, you get one nyokwa. Oikaraga kwa nyokwa, kurumira tu nie na nie tutuike mwana wa nyokwa tu nawe. Ndio ndo mahikanagiria kwa nyina. We wahika no cio wahika ni nyore muciana cia nyina. Nikio rĩu matha iniro ni wathanaga gwaku. Tondu nyore muciana ciake. Ndakira go mutumia akwa ni ndamuhikia ari wira. Kagohe horo. Ni oririe. Oria kimwira wira akwa ndukoretwo wi mwega kwa ihinda. No ndireerigirira. Mwaka mugima ti ari undu ingika. Ngai ni waga ntondu wa muiritu ucio. Ni aheire irio mwaka. Na mwaka ucio nda developire ulcers. Mutumia akwa ni mwega we. Tondu atumia ingi mangihota gukuhe irio na rucine agagutigira pocket money. No ne njitaga akanjira ta kaigana riri. Mundu ni mwegaraga gacamania na ndume akagurirwo caina akagura ida. Idathi. Na nigira Ngai maundirikane. Na ngoda ukura warume. Mutumia ndobetwe provider. Mutumia a provider mundurume ni anogaga na noore na mucino uthire na ni agenegenaga. No mundurume no provide mutumia utari wira miaka 10 na ndoni ari undu. No we utari wira mutumia aku ndangikuheirio mwaka na ungi. Uri uko ingire nyumba kore tari hindi urorio kombore. Ethaga ngari iria cietagwo ask for transport. Agathie na kila kendo nyumba fatha mo agakua nginya nguo ciaku ndigogo nguo mukua ciake.
Nĩwe moraga nĩkĩ? Moraga tondũ matiũmbĩtwo me providers. Mũtumia ti provider. Mũtumia nĩ mũramati. No we mũkaguo no age wĩra kana arware ũmũhe nginya agakua na nduone arĩ ũndũ na ndũngĩturwo tondũ a man is a provider. No mũtumia kwa nĩ erutanĩirie wenda ndakũnjonora na nĩ mũhiki. No reke ngwĩre ma mũthenya ũmwe ma. Ngai witũ to nĩ arĩ tha. Ngĩgĩa kĩbiacara ndarutaga tiga gĩacokire gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kĩbakĩ. Gĩcemania na mũthuri ũmwe mũrata wakwa akĩnjũria JJ ũrutaga kũ ngĩmwĩra ndirĩ ndũthe ngiri ithano nguonie wĩra. Ngiri 50 nguonie wĩra. Ngĩmwĩra rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda kũnyonia na ndirĩ. Kĩnjĩra hĩ kwĩna kambuni tũranjia ya kwendia ngari iria igwĩte. Yagwa tũkoya tũkarũnga tũkahaka rangi tũkendia. Na nĩ tũgũcionana na ithi mũno kwa insurance tondũ twĩna deal na manager wa insurance ĩmwe. Agatwenderia ngari raithi ĩrĩ under value biũ. Ĩkareta ngiri 50 kana 100 tũkamendia 300 tũkona mbia. Ngĩmũria nĩguo ingĩkora mũtumia ũngĩ. Kila mũtumia ũngĩ nomenya twĩna kambuni we tũranjia we. Ndũke wĩingĩre kambuni ĩyo. Mũndũ araingĩra na ngiri 100 no nĩ ngũrĩtwo ngiri 50. Agĩtĩkĩra koingĩ tũgĩthiĩ twatwara 100 ngĩmera nĩ ũguo nĩ ndũrĩ. Eka ũguo. Nĩ ha ũgĩ ona hendo hiyo nĩ ha ũgĩ. Reke ngwĩre andũ aitũ reke twendia ngari. Rĩu ningĩ ineri waya atĩ ningĩ nĩ gũthiĩ mathiĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa mũrateithio nĩ mũrathiĩ atĩ gwĩteithia. Ni ũkamaka. Na gwĩteithia rĩrĩa Ngai aragũteithia. Sawa. Rĩu rĩ ngĩambĩrĩria wĩra. Ndarĩa wĩra. Reke ngwĩre. Harĩ twathiĩ ũguo kacia karĩa kambere twambire kuona. Ngĩona ngiri 70. Ngĩthiĩ Cooperative Bank. Ngĩmera ndĩna ngiri 70 ngombere ingĩ tacio. Ngĩrwo nĩ sawa na account yaku nĩ njega mũno. Ngĩgũthĩ ingĩ 70. Ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kĩwĩra hĩndĩ ĩyo Kenya. Nilo production ya VCD na DVD yaingĩrire. Technology gũtirĩ mũndũ ngũoĩ. Nĩ ndarĩ wa mbere. Aini mahũrwo video ta ĩno gũcithie gũciĩkĩra computer-inĩ gũcitua CD na kũduplicate. Ngerehe machine yau maciringi 120 na ngĩgũra computers. Let me tell you. Nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona ũrĩa mũndũ atongaga tarĩ kĩroto. I could not imagine. Wĩra ngĩthikĩra mũtumia wakwa rĩu no harĩa wĩra nĩ ũraiywo mũno nĩ irĩtu. Rĩu na ndĩrecira kũruta wĩra oti. Rĩu ndajia gũtuĩka mũndũro. Ndeciria tiga we. Akĩnjĩra hĩhĩra kĩnduta no amenya gũkũ. Ngĩmwĩra ũcio ti wĩra wa njĩra rĩu. Mbeca icio ũrĩhagwo nĩ ngũkũrĩha maita maya. Aririkane ũrandigagĩra mbia mweri mũthiru. Na rĩu nĩwe ndĩrenda kũrĩha mũrĩhe merĩ. Akĩaga gwĩtĩkia. Mũthenya ũmwe thaa 2 cia ũtukũ tondũ mũtumia wakwa arutagĩra thibitarĩ. Nĩ lab technologist. Ngĩmũkora thibitarĩ ĩyo marĩ nĩ mbice mũno ĩ. Nginya thaa 2:30 ndarĩ arauma. Rĩu ngĩingĩra ngĩmũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreka gũkũ akĩnjĩra nĩ wĩra. Ngĩmũũria thaa 2:30 mũtumia wene. Ndagĩtarĩ wanyu mũnene haha. Mũtumia wake mũciĩ ngĩingĩra kwa ndagĩtarĩ. Mũrĩ ndagĩtarĩ we mwega ĩ. Ũrĩ o ĩ mũtumia waku mũciĩ wakwa. Wakue haha mũrĩhe tũinũke. Mũtumia kwa hĩndĩ aranja kwa ena kabuti karĩa kao. Mũtarĩre mbia ciake iria arutĩte wĩra gũkũ ainũke igĩtarwo. Akĩnjĩra mbia ici ndingĩkiona thaa ici twakĩoya rũciũ. Mũũria thaa cigana? Thaa 5 ũguo nĩ wega. Mũra we tũthiĩ. Tũkiumĩra ha. Nĩ kĩnjĩra no na rĩu nginya matharau marĩa nginya ũrehire. Arathiĩ mbere hiũhĩte niĩ ndiendaga ũndũ mũndũ nginya matharau nginya ũroka nginya. Ndeka gũkũ nĩgetha exercise ũndũrũme. Tũgũtirĩ kĩndũ mũndũ meiguaga na mwago na kĩo. Ta hĩndĩ ĩrĩa ara exercise authority. Hey, ecirĩtie nĩ itharũ rĩ. Agĩkora rũciũ wĩra nduka-inĩ gwakwa. Ona ũmũthĩ nĩwe wĩ nduka-inĩ. Yandake rĩkũ? No. Nyamũ icio ciothe mũrona akĩmwenderia. Wathi wekĩra gwaku nyũmba nĩ ũkuona handĩkĩtwo producer Phyllis Gĩtahi. Nĩwe producer. No ngĩgathiĩ wone nyamũ yothe wekĩra nginya ya ini yake wone yambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo JJ Music Workstation kana JJ Films. Umenye na production yakwa na nĩ ũkona produced by Phyllis Gĩtahi. Nĩwe. She become a good music producer up to date. Nĩkĩ gĩtũmire njĩke ũguo? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa aheaga gĩa kũrĩa niĩ ndionaga thayũ. Nĩ ndarĩaga. No Ngai imagine tũrorete ha. Ngai imagine mũtumia kũheirio mwaka ũmwe. Tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka na mweri wa kerĩ anjie rĩu kwaria. Anjie nginya gũthome. Ayo hakinya mũndũ agekwa atĩa?
Tugathio kinya mwaka na mĩeri 5 anjie kurehwo. Arehagwo na ngari kagarũrũkĩra. Iyo kaigua boom boom mirango akiro. Sawa tuonane. Kaigua hii sawa akaingira. Arehwo ni arume tondu rewe nyumba ni mburi. Chwamo ino keno ya modoro. Mũndũrũme ũngĩkĩrĩria gĩtĩ gĩaku kĩa authority nĩ wathira. Na nginya rĩrĩ kũmwe America, authority ya mũndũrũme ti ngudi. Authority ti mateke. Authority ni kubehave ta mũndũrũme. One, by showing care. Kumuragia tu na thimu, how are you doing? One wĩra-inĩ. Ũraikara ũikarĩte no ũraruta wega ĩ. Ndauga ngorore. Mũtumia ũcio kũigua nĩ mũrũme ũkũmũhũrĩra mũrore o ũrĩa ikaire. Arengaga thimu akanjia kũina nĩ wĩra-inĩ. Jesu nĩ mwega. Twe akorina segekawerwo atia. Ngai nĩ maha. Ukwenda kũmenya njikai. Just that. Kaondo kane. Kaondo kane. Kaondo kane nitaka kumuthurira riri. Hair style. Kumwira next time wathi gwikirwo ri ugekirwo karia tucire tutigaraga haha uguo. Na hari tukomete gutunini haha tatunari tugakoma uguo. Iyo athia saruni kauga you know ndienda njikete wekite hindi ngitienda my husband arenda riri. Kaundu kau. No rwathuria itu tutanyagwo ni kiundu gia gukiriria giti kahora na kurira position iria Ngai atuhete. Reke ngubundithie maundu meri kana matatu. Mutumia angĩkorwo nĩwe joy ya mũciĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka namba ĩmwe nĩ gũtĩkia ya mũthuri. One, by just being kind to your husband. Gũtirĩ kĩndũ mũtumia mũndũrũme abataraga he mũka namba ĩmwe ũkĩratha. Sympathy, kũiguĩrwo tha. Gũtirĩ mũndũrũme ona mũtendete kũiguĩrwo tha na kuonio nĩ araiguĩrwo tha. Tarĩ mũtumia kwa arahũrĩire thimũ ira aranjũria wĩkũ tamũra rĩu nĩ ndaumire ndera wĩai ndĩkũndũkũrĩtwo Texas ma na riũa rĩrĩa rĩkuo ma urugari ure wiku na ndaumite ndera wia kurari na help you ni ndia igwa ta nguguruka arajuri riku ni tha cigana ndamura guku thutha wanyu na mathaa 8 arajira ndikigithe turajerete ni mathaa 7 ndamura kuu ni ndera wia ithe turajerete mwiko ngamwe muthutha na mathaa 10 ndamura kuu ni ciato ajate kawagurukie aja oye I'm so sorry for you no wewe yomererie ukiruta wira Ngai no ukamenya niturakuhoera na wewe I'm sorry for you ndiraigwa nginya utari mami twi nako twaria nake uti mundu mutendete kuiguira ndira kama muone murume gu ahana dry kana murugi ni tondu you never show him kindness kira wikane gukuma nawe tondu we uraheana bia na wewe na bia nyingi kumukira ukamunyarara ukamuhuthia no mutumia mugi angimenya muthuri we na weakness no yo muikagia mbere nigetha andu ananja matikamenye he handu harabaca. Okay? Tareke kwĩra maũndũ matatu mũndũrũme aciaragwo namo na matatu mutumia aciaragwo namo. One, mutumia aciaragwo kĩndũ kĩa mbere ena kĩndũ tĩtaga inbuilt fear kana phobia. Inbuilt phobia kana fear no tũmĩte na kiugo kĩngĩ insecurity. Mutumia othe aciaragwo na guoya kana kauga kairĩtu gaciaragwo kena guoya na guoya ũcio nĩguo ũtũmaga rĩrĩa mũthuri aingĩra mũciĩ mũndũ wothe mũthuri hawe na kana gakairĩtu nĩoi ũkĩingĩra nyũmba ũguo gakorwo gatengerete kĩero-inĩ gĩa ithe na gakanja gũkũhambĩrĩra tondũ nĩkamenyaga rĩu security nĩyo na twana tũirĩtu nĩ tũregaga kũrĩa irio ciao gageterera cia ithe karĩ gakamũikia nginya kĩara-inĩ ũguo gagacuha na nderu gagaitwo na tai na ndagũtambũraga mwana mũirĩtu ona ngĩkate tarĩu niĩ ndĩkairĩtu gakwa hau kena mĩaka 3 na nĩ JJ gĩtahiro tambũrĩtwo thĩ yothe magatindambũrĩte ona kĩ ona ndigetaga gakandara kaja skuji nĩ kĩra tũmageke ũguo kana ndigatengerie akajika skuji arenda nimũtengerie tutengera ngamũra rinsi sitaki mchezo kwanza kuja tutacheza baadaye niliyegũka nyina akajira wewe ndagũtambũraga ona kĩ na niguo twana tũturitu tũhana they love their daddies na oenwe partner wake wa ithako wanyita gũrĩra kwĩra haya kana gaka ithe atarĩ kuo mwana wake iritu korwo na kĩha full time na gũtinda akĩrora mũrango kana harĩa ithe ikaraga na mwana wake iritu na ithe angĩkua nĩ affect gũkĩra ciana iria ingĩ ciothe tondu relationship between father and daughter ni strong muno
tondu mwana uyu psychologically akoragwo betwo ena inbuilt insecurity. Tareke ngoyo horo wa mundu kiongo kia mundu kigaitwo guo ne ngai uguo. Mwana uyu witagwo right hemisphere of the brain, neno witagwo left hemisphere of the brain. Gatagati haha he tumikiha tuingi muno twitagwo corpus callosum twihaga gatagati. Tumikiha tou riria mundu ohanda oha ndaya kana gakahi thutha wa ciumia 16 nginya ciumia 23 cia ihu riu he mai maumaga thiini wa uterus makaingira kiongo kia mwana magathambia hakiri ya kahi. This corpus callosum decrease in number and in size. Do you get me? Nayo brain ya mwena wa motho ega shrink ekanyiha nayo yorio eka flourish na gacenjia rangi. You get me? Uguo ni kuga atiriri any information ya mudrume kuma brain ya right hemisphere ethi hemisphere ya left it struggles or it takes time todo darasani ya mumurangirwo igetigara nini. No kiongo kia mutumia wa conceive da ya kana gaka iretu gutiro ndo brain cia kairetu ciekagwo itoraga ire intact o ria ciombirwo ni Ngai na nikio mutumia ni ahuthagira hakiri ciere simultaneously no mudrume ahuthiraga hemisphere emwe at a time. Did you get me? Lenda ko mufundithia kirage gutuma munine bara micii bara ithire fio mu understandane mutumia ri ni ciragia maundu maingi muno narua no maundu make ni business tondu hakiri yake hakiri eno yorio tumitaga emotional kana intuitive na yo no gitaga logical in isolation. Ugu ni kuga atiriri mundurume ahuthagira hakiri eno nini yo motho muno ni undu wa logistics na mundurume kindwekaga kaingi ni correction na nikiona gakinya mundurume ungihunja crusade ihonoka mundurume omwe hoya no ni githomo. Tondu kiria giatuma ahonoke ahonoka ni undu wa kwiciria arorete muhunjio gwa bako yuria riu yaumire ku thina wake niki yaremuka athomagira ku ngari yokire nayo ni yake nyarakiuga wega no ningiri kanitha ucio ni uri arume angi turiceraga na uingi honoka ndikuona tari mama ndarumirira iondu cia risoni ahotana mundu menda honokaga ni kuona mehia ahonokaga hota bara thiini wake cia reasoning nirio yaga guoko no atumia na emotional eciragia na motho no rio akarisoni agatuka logical na emotional akarira agatheka agatiga akariganirwo riu kwa njoketa atumia mahonoke kihunjio giatha Odakago murata wako murata mwathani shuthereria Yesu mutharaba-ini oba akiwaro ibako ndo akunani Datu 39 makuga oi mai agitiro do be amigwo gwe kioro mutwe do begwa mutwe ai mamura mutharaba-ini agitia mai akiheo thiki kama ndo atari kama karora nagicoka kihoro itumo ria mbaru makaga mwana ngai kandu mahana gati nekirwo gwo wothe ni undu waku nani na igana mekwenda kuhonoka no matinoka kuhonoka ni kuona mehia mao ne kuiguira Jesu tha na emotions okay let's move on very fast riu ri mutumia ri ni undu wa gukorwa hana oguo ri niekaga maundu mana hamwe no ukore mutumia na irio riko agekima oguo na ni araria iria heu na ni arongwo na ni araria arakima na kera mwana oka mamu na akaruma achoka aka ino igora o tuma ukihanaga na ni arongwo na ni arakima mana no mudrume agikondo mwe kinya hakiri twara maitho magego rureme ihau tani ukarora muthuri gwa kihorera mucumari handu na nyundo wone kinya ritho age kila kindu hau na niguo njiraga atumia mamuki ka understand haha kinya bedroom muki understand na makinya bedroom mutikarwa tondu atumia kinya maboete athuri ao sexually tondu thia bedroom kwaria wewe
we mutumia no wario gikaga ore oreka no mundu me ugu areka arenda gwika ugu na hakiri na kila kitu kugo botige kwaria mundu mendenda story we no wiki ore oreka ukiaragia ona mutumia ikairo aiko ya story he mwana ke wirigite kurakario na muka muno to mwana ke akinyitio riri hari akienda uguo akaruta ritho riothe riri ruta ni irio bio na kamuka akamuria ore wathi moya